Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani Ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩtaga Rwĩga rwa Mana. Irio cia mana iria Ngai aheire ciana ciake rĩrĩa marĩ werũ-inĩ. Ndĩramenya amwe aitũ wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku no wone tũrahĩtũkĩra werũ, warora maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo, na reke njuge oro ũmwe no ũmwe witũ nĩ tũkoragwo na kĩrĩa tũngĩta mahinda ma werũ-inĩ, wilderness moment. Na nĩkĩo tũrĩanagĩra irio cia mana nĩgetha ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, ũmenye ndũrĩ wika, nĩ kũrĩ andũ mangĩrũgama nawe, nĩ kũrĩ andũ mangĩkũũmĩrĩria, na nĩ kũrĩ andũ mũrathiĩ thabarĩ ĩno nayo. Maũndũ marĩa ũragerera ti mageni kũrĩ we, nĩ kũrĩ andũ maramagerera, nĩ kũrĩ andũ marahotana, nĩ kũrĩ andũ maratwaranĩrio nĩ Ngai. Na angĩkorwo Ngai nĩ aramatwaranĩria rĩ, o nawe no agũtwaranĩrie. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ guoya na kĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ na guoya, tondũ Ngai nĩ ehĩtĩte nĩ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ arĩtũteithagia maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre marĩa mothe tũrĩhĩtũkaga. Gũtirĩ ũndũ tũkagera thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũkorwo tũtarĩ hamwe nake, tondũ Ngai witũ nĩ arĩtũteithagia na nĩ arĩtwarithagia. Nĩ tũronire atĩ etagwo Jehova Shama. Thĩinĩ wa maũndũ macio tũretigĩra ma thutha-inĩ rĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio tũretigĩra makahanĩka rĩ, Ngai arĩ kuo. Warigwo ũgwĩta future ĩyo ũngĩthicaya atĩa, mĩte Jehova Shama, Ngai arĩ kuo. Andũ no makorwo matirĩ kuo, arĩa wendete no makorwo matirĩ kuo, andũ arĩa wateithirie no mage gũgakorwo me hamwe nawe, no Ngai arĩ kuo. Ngai ndagaga, nĩ atũteithagia na nĩ ehĩtĩte atĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ Ngai nĩ aratwĩra tũtige gwĩtigĩra gũconorithio. Ndĩramenya maita maingĩ no wĩheane thĩinĩ wa ũndũ mũna, no wĩheane in a certain relationship, no wĩheane thĩinĩ wa ũndũ fulani, na nĩ ũkoragwo na guoya, ndahota kwĩheana ũũ ngacoka gũconorithio, ndahota kwĩheana ũũ ngacoka nduĩke ngaima ndĩ mũnyarare. No Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, arĩa mamwĩhokete na arĩa maratwarana hamwe nake, arĩa maigĩte mwĩhoko wao na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao harĩ we, gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Tũthomaga ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 54 kuma mũraini wa 4 maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ciugo ici: ndũkanetigĩre tondũ ndũgaconoka, ona ndũkanaigue guoya wa gũconorithio, nĩ gũkorwo ndũrĩ hĩndĩ ũkanyararithio, nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũnini waku, na ndũgacoka kũririkana rĩngĩ ũrĩa wananyararwo nĩ gũkorwo ũrĩ wa ndigwa. Nĩ Ngai ũratwarĩria mũthenya wao, aratwĩra atĩ ndũkanetigĩre gũconorithio, ndũgetigĩre atĩ hihi ũndũ ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wa gũteithia Ngai. Kwĩrutĩra gwaku kũrĩ maũndũ ma Ngai, kwĩrutĩra gwaku kũmatha Ngai, kwĩrutĩra gwaku gũtwarana na Ngai, ndũkanetigĩre atĩ nĩ ũgaconorithio. Kĩu nĩ kĩĩranĩro Ngai arakwĩra, ndũkanetigĩre gũconorithio, ndũgaconoka. Ngai nĩ araiga no ũhĩtũkĩre maũndũ marĩa mothe ũngĩhĩtũkĩra, no underline ĩrĩa andĩkĩte hau nĩ atĩrĩrĩ, ndũgaconoka, ndagaga gũconorithia, ndakareka njono ituĩke nĩcio ikahinga kanua gaku. Ngai ndakareka ori my brother na my sister ũconoke. Araiga atĩ ndũgaconorithio, tigana na guoya wa gũconorithio. Nĩha wĩkomitaga kũrera ciana, kwenda mũtumia waku kana mũthuri waku, no gakorwo kĩrigwo tokorwo maya mothe magathira na gĩconoko. Nĩha wĩrutagĩra thĩinĩ wa wĩra waku, ũrutaga wĩra waku tarĩ Ngai ũrarutĩra, ũgakorwo wĩna guoya tokorwo kwĩrutĩra ũyũ ũndũ ũyũ ũgatira na gĩconoko. Nĩho ũtungataga Ngai thĩinĩ wa kanitha, ũkeneana kũrĩ ũtungata wa Ngai, no ũgakorwo wĩna guoya atĩrĩrĩ, tokorwo ũndũ ũyũ ũgathira na gĩconoko. Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkanetigĩre gũconoka, ndũkanetigĩre tondũ ndũgaconoka, nĩguo arauga. Ona ndũkanaigue guoya wa gũconorithio, nĩ gũkorwo ndũrĩ hĩndĩ ũkanyararithio. Ngai ndagetĩkĩra my brother na my sister ũnyararithio. Ngai ndagetĩkĩra my brother na my sister kĩo gĩaku gĩconorwo, kwĩrutĩra gwaku gũconorwo, kwenda kũrĩa wendete Ngai gũconorwo. Ndagetĩkĩra ũtuĩke wa gũconorwo. Araiga nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũnini waku, maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra,
maundu maria maritu rahitukira maria ararwa namo kuona tutiganiirio iyo kona ta wi wa ndigwa arathira ndukaririkana ringi uria wananyararwo ni gukorwo ri wa ndigwa ni gukorwo himuni ni gukorwo tari ni gukorwo gikomba ndukariganirwo. Ngai arakwira umwihoke no mucunthiririe ndugaconorithio ndukanyararwo na nduri hindi ugakinya handu utuike wa guconoka. Na rikorwo Ngai atuteithia tugie na confidence ya kumutungata, tugie na confidence ya kumwenda, tugie na confidence ya kumucuthiriria twina mana twina mawati gutiri hindi umwihokete agaconorithio gutiri no umwihokete ugatuika wa guconoka. Ni hau iguaga guoya ati hindi mwe ni ugaconoka, ati muthenya mwe ni ugaconorithio, ati tokorwo ndu uyu ugathira na kunyararwo. It will not end in shame, it will end in praise. Undu uyu ndugathira nawe guconorithio, ugathira na Ngai kugocwo, Ngai angirogocwo. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria no gatumiriria na kiugo giaku muthenya wa umuthi. Watwira ati maita maingi ni tuturaga twina guoya wa gukanaconoka kana hihi tukerutira thiini wa undu munana tukona ta tugaconorithio. No kiugo giaku giatwira muthenya wa umuthi tutige guoya ati ni tugaconorithio. Ngai niwe uroraga maundu maitu, Ngai niwe uroraga kiambiriria ona kirikiro gitu. Teithia my brother na my sister thiini wa kwirutira kuria manerutira thiini wa maundu ngurani. Amwe ni merutiri thiini wa family ciao, amwe makerutira kurera ciana ciao, amwe makerutira utungata-ini, amwe makerutira mawira-ini mao mwathani, na ni makinya handu makona ta magaconorithio. Mwathani mateithie kumenya ati gutiri ukwihokete ugaconorithio, na Ngai ni urihaga ari othe mana gutungata na ari othe mana kwenda. Giteithie my brother na my sister mamenye kirigiro kiao ti njono, kirigiro kiao ni riri. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho my brother na my sister ni undu wa kunyitanira hamwe nani thiini wa irutana riri gutiri hindi tugaconorithio. Thengiu ni undu wa comment ciaku, ona ni thengiu ni undu wa gushare message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi. Ndukariganirwo, Ngai ndakareka guconorithio. Tindia thayo, wi murathime na asante sana ni undu wa time yaku. Thengiu muno.